wapenzi wa soka ya Ujerumani. Hisi ubora, ukakamavu na sanaa ya soka pale La Liga inapokuletea dimba la Uhispania. Mastaa wanaoibuka kutoka Saudi Pro League, mechi kabambe za Saudi Super Cup na msisimko tele wa Carabao Cup. Runinga yako iko kati kwenye kila mchezo wa kimataifa. Lipia subscription yako kwa shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwa aerial decoder ama shilingi 549 ya Nova Bouquet kwa dish decoder. Hii sio soka pekee, ni hamu, drama, ushindi. Download Star Times app usikose dimba wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Ndagika 24 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire, tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Maturaga na kwehuthia kunene ona muragia Ngai aroraga kirathimana one marekeo na nimehangagia makeyumia muno magetungumania ndoka nguriri
kũhikania wĩra-inĩ nĩ Ngai ningĩ ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekea ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai weciragia atĩ nĩ ũgwĩka ũhiki wa kanitha agũtiga ningĩ ũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩa nda rĩu othe moigaga wetĩire ũgĩtuĩka single mother no waigire atĩ we mũcong'i atĩ ndũngĩendwo maito wanyuaragia ukahikania rĩ na rĩ ũkĩmũtuo nĩ thirĩ wa gũciarwo ũtanatuĩka gĩbogoyo we nĩ ũkũgĩa na mũndũ ona we ũtuĩke ithe wa ciana nyingĩ hallelujah wĩ mũraihu kana mũkuhĩ ũgatunguha kana ũgaceke ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ wewe kandidati ya irathimo wewe kandidati ya irathimo cia Ngai Masiragia oya karoni biashara yũkĩre ndiro ciatũmirwo ta iria ciatũmĩirwo Ayubu magĩũka magĩgũtaha magĩgũcokia zero kĩrĩro no gĩtuko no rũcinĩ nĩũkuga ngemi kwĩna ingĩ maimĩte marima mataramenyeka onawe ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekea ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ wewe kandidati ya irathimo cia Ngai wewe kandidati ya irathimo cia Ngai ona korwo warĩ mũting'a ndwaharaga kĩndũ wewe kandidati ya irathimo cia Ngai kogona rĩrĩ ũratwarithia mũithikiri waku wewe kandidati ya irathimo cia Ngai rĩrĩ ũragucia mũgogotani kũrĩa marigiti ndũkanoge mburaga wewe kandidati ya irathimo cia Ngai we ũtarĩhĩte nyũmba ũrorete kũhingĩra nawe ndũkamake wewe kandidati ya irathimo cia Ngai mũrimũ mũru ũtarĩ na ndawa Ngai nĩaroka wewe kandidati ya irathimo cia Ngai we ũremereirwo irĩma-inĩ kariera na kũhũagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio kangĩma gĩtũgũ kanyenyainĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrũrĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayũ ka mũingĩ kutoka kwa mlima Ikueni Kiambu. A very good morning. Swa taleta wa bukusu. Ala wa maua. Gai wako. Aiya.
irathimo ciaku ndahoya ndakuhoya. Asante sana, very good morning. Ngai witũ nĩ ũtũikũrũkĩirie irathimo ciaku nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũheire muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũheire kameme gaka kayũ ka mũingĩ. The voice of the people. The voice of the people is the voice of God. Ngai witũ nĩ ũtũhete athikĩrĩria aitũ kũna. Itonga ici citũ itũhete wĩra. Makĩria ũgatũhe ikanyaga na thĩ yothe handũ ya rũma. Ithuĩ Ngai nĩ ũtũhete irathimo. Tũngĩkiuga atĩa Ngai tũrathime na twĩ muoyo? Really? Nĩ thengio Ngai. A very new week. The 8th of September 2025. A very, very good morning. How are you? Habari ya wikendi. Ya kwerare njega. Thutha wa ito harĩa igũrũ mũno ito hataga chao kũrĩa Gĩtũrai. Ndakorwo na kĩũndũ gĩa kũhorera weekend ĩyo. Na Ngai agakorwo mwega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũheire mehia maitũ. Tũrekere Ngai witũ tondũ tũrĩ ehia. Na makĩria kiumia gĩkĩ tabarĩra ĩno nĩ yaku Ngai. Athikĩrĩria no tũhete Ngai. Marĩa tũgũkorwo tũgĩtereta gũkũ kiumia gĩkĩ nĩ maku. Twakũhoya twarana na ithuĩ. Favor na gwĩtĩkĩrĩka no heanaga Ngai. Na makĩria tũnyihe tũkanyiha na tũkanyiha mũno. Nĩ tondũ ti ithuĩ nĩwe. Nĩ thengio Ngai. Happy New Week. Ukiumagara no gĩcoka. Wone. Good morning. Guten Morgen, Germany. Guten Morgen. Karibu sana. Idhaa rĩa mbere tunyue cai. Idhaa rĩa kerĩ twĩna mawakiri Harrison Kenyanjui, Mheshimiwa Kagucia, Dr. Adrian Kamotho, Mheshimiwa Mbũrũ Macũa ona Ndegwa Njirũ kiuma igoti-inĩ. Tũnorwo kĩwatho. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũcanjamũka. Twarana nawe. Na niĩ nĩ ndakwenda mũno. Na nĩ ngwendete mũno makĩria. Tondũ we nĩwe ũnduĩte. Ũguo hiana. Thengio mũno mũthikĩrĩria wakwa. Thengio nĩ ndanyiha mũno makĩria. Karibu sana na niĩ njĩtagwo Madrahen. Guten Morgen. Msijifanya mkumbuki naenda Germany. Guten Morgen. Guten Morgen, B Safari. Guten Morgen. Oh yes. Good to see you this Monday morning. Thank. You look very beautiful. Thank. Yeah, I love it. Isi no cia gĩkabũ kĩrĩa gĩakĩrĩa. Yes, yaro. Rũraya na mũrĩmo. Kwarĩ ciaro nĩ rũraya. Rĩu ũrathiĩ mũrĩmo. Maka nĩ ũraigua wega we. Mũrĩmo nĩ UK. Rĩu ũrathiĩ rũraya. Tikondo komwe. I don't understand. Ngai. Rĩu ũraigua atĩa ma? Kũgoca. Akima we are happy for you. Kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Good morning kuma itigana. Ũnye kuma rĩa tũragĩre nawe Friday. You're looking very smart. Oh, no wa Jose. Rĩu nĩ araigĩrĩra. Wa Jose smart we na ikuru rĩ. Hagũthũra mũndũ ũngĩenje kuga arenda gũtuĩka brand ambassador. Rĩu ũnyihĩrio matonyo. We. Ũcio ndacagũrĩte mũndũ ũngĩ auga mũndũ no gathemba. Tondũ angĩongerera mbote rĩ. Na angĩerĩ rĩ. Rĩu ũkanyihĩrio. Nĩekũremwo nĩ kũhumba. Koguo enjoy when the stock rush. Nĩũkuona wiki no rĩa kũmũteca. Good to see you. Good to see you this good morning. Karibu sana. Niĩ ngoretwo ndĩ mteja. Nĩ ndahoririe thimũ kuma Friday. Ona niĩ. Niĩ ona gĩtũmi rĩ. Madam ũrĩa watwĩkire nĩ anyenda. Ngai. Tagwo Magi Gazima. Nyitĩrĩra hau Gazima. Coka tũgeithie Stacy. Nĩ ũkire. Niĩ ndaigua o. Ũrauga rĩu cia Zima. Magi. Ngai. Mũgeithie. Niĩ ndeto iria ndĩ nacio niĩ. Mũgeithie. No geithĩkange we nawe. Stacy, a very good morning. Good morning, Madra. Good to see you. Good to see you. Guten Morgen. Guten Morgen, Madra. Sorry. Kĩndũ kĩu gĩa thabarĩ ndaigua gĩkĩingĩra gĩgĩsink into my bloodstream. Ũragĩa jet lag ũtathiĩte. Nĩtũheo padi cia mbera. Hey.
karibu. Asante sana. Kuma itigana ona ni ngoretwo ndi mwega fiu. Na ni ukoretwo wira. Ngoretwo ndi wira, ndirari wira Saturday. Sunday uguo riu ni kuhurukirira. Ni ndakoigure mwana manyari. Ndina toro wi kuraihu. No ndagikigiekire ngimuigua. Na ngikigua no muraruria. No turagerageria uguo kidogo. Karibu sana. Asante sana. And good to see you guys. Thank you. Good to see you too. No areta mafuta wa Stacy. Turia. Nguo icio ciondo nĩ njega rĩ, matonyo maya tondũ nguo nĩ Ngai ũheanaga nĩ ũrĩ ngoro inagwo rĩ, amen, twahũra rĩ tũgekĩra Starsoft kanunga wega very fast. Yes. Atĩ rĩu ũkekĩra Starsoft nĩgetha rĩu tũrĩeregece na tũigua weekend ĩrahianaga atĩa. Yes. Na kwĩna Starsoft ya water really fabric softener, sachet nĩ ciringi 20 kĩu no ũgatatĩria ũguo hanini rĩu ũgaikara rĩu wĩ very warm. Yes, ukinungaga wega. Ti warm ya rugarĩ, warm ya kuigua hata unataka kushinda ukipita katikati ya watu. Kuna confidence. Confidence. Yes. Confidence ni Starsoft water really fabric softener. Ukagora duka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Na duka ĩyo wathiĩ ndũgakĩinũke ũtarĩ na mũtu wa ngima wa Spencer. Yes, wona waingĩra duka-inĩ wagũra Starsoft wakiririkana no ũrĩgĩbatara kũhũna. Igue. Na nginya confidence mone agĩa nayo wĩ mũhũnu. Mũtu wa ngima nĩ mũtu wa ngima wa Spencer. Ũyũ ũthĩtwo na mbembe na mbemwe, wĩna minerals na vitamins, gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũragĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Koguo rĩrĩa ũratua kũgũra mũtu wa ngima wa family, gũra mũtu wa ngima wa Spencer Premium. Very good. Na shukuru turauga nĩ tũgũthomera kũrĩa MKU, Mount Kenya University. Yes, Mount Kenya University nĩ thukuru ũkinyanĩirie ikĩro. Gũkũ nĩ ndakwĩra wathiĩ ũthomere kĩndũ ta medical school, nĩyo top ranked medical school thĩinĩ wa East Africa, na makĩrĩ na kothi nyingĩ mũno iria ũngĩthomera. No kwa ihinda rĩrĩa baũnyite na beno ya thimũ ya Mount Kenya University nĩ 0709 153 000 0709 153 000, kana wĩingĩre rũrenda-inĩ rwao nĩ www.mku.ac.ke. Very good. Ndirenda gukwira we mutwarithia wa boda boda tondu wi mundu wakwa no he handu urathi uguo karema kidogo ni tugucira ndamba gukuhe cia oiro mundu wakwa wa boda kuna kidogo hivyo unaenda unaingiza ile kitu inaitwa jangli dosi. Yes. Lakini kindu gigwitwo oiro ndirenda wathie haria ha Shell ukagura Shell Advance. Yes, wĩiro wa Shell Advance o nĩ wĩiro mwega mũno wa nduthi, ũratũma nduthi yaku igakorwo smooth, ĩkaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, wĩiro ũgakorwo noguo ũracool engine ĩyo ya nduthi yaku. Ũguo wathiĩ harĩa gwĩka service ya nduthi yaku, ĩra makanika agwĩkĩre wĩiro wa Shell Advance AX5 karĩa kayerũ. Na kena kĩrĩa hau thĩinĩ rĩ, mwana waku nĩ wagĩkunĩko nĩ gũkora kodi, mĩtũme kũrĩ *459*200# *459*200# nĩgetha wĩhotanĩre iheo mama kuma gwa Shell Advance. Very good. Nĩ twĩkũrĩa gwa Top Gear nĩ tũkũgũra kagũnda na ihenya my friend. Yes, kũrĩa gwa Top Gear Lands Kenya marakwenderia ng'ũndũ kũndũ kwega. Ĩno nĩ kambuni ĩtĩkĩte na ya gũtambũrwo, manyitanĩra na bengi ya Equity nĩgetha ũrĩhĩrwo we ũrĩhage kahora kahora. Namba ya thimũ ya Top Gear Lands Kenya nĩ 0708 000 0708 000. Waigĩra duka-inĩ o yothe, waigĩra Jama Supermarket, waigĩra Kesha, waigĩra Mwindi Mweusi, Naivas, Quickmart, Clean Shelf, supermarket yo na distributor ũcio wĩ hakuhĩ nawe ta ABC Stores, Able Gods, kũrĩa gwa Kanini, kũrĩa kwa Junior, gũra mũtu wa ngima wa Spencer kiro 1 kana kiro 2 ũkarĩa ũkomapa. Rĩu ũkĩũmapa nĩ kũhota kũhũra thimũ kũrĩa gwa Top Care. Yes, ũmere ũrenda ng'ũndũ icio marendia mwena wa Joska, mwena wa Mala, ona mwena wa Matu mena ng'ũndũ njega mũno. Namba ya thimũ ya Top Care Lands Kenya nĩ 0708 000 kana wikinyie Ruiru Greek Towers waranĩrie na Top Care Lands Kenya. Thank you so much Githurai 45. Nĩ thengio mũno Githurai gĩa Votevae nĩ ũrĩa mwatũiyũkirie. Amen. Mũgĩtũnyita ũgeni na mũkĩyumĩria na makiri na andũ aingĩ mũno. Hey, mũingĩ ki nĩ thengio mũno nĩ kwenda kameme. Wakerĩ nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kwamũkĩra Dama Mobile Spares new branch Githurai. Wako pale karibu na Penda clinic. Thank you so much. Githurai ariothe matumire tabarĩra ĩyo ya gũcanjamũka ĩkinyanĩre, matongoretio nĩ the one and only Dama. Yes, opposite Penda Medical Center or how first floor nyũmba ĩretwo chumba 2. Thank you so much Dama Mobile. Yes. Thank you Bishop wa Ng'ombe. Thank you mũno aini aitũ arĩa othe mokire. Thank you mũno
muno makeria athikiriria aito aria othe mari ko security name it Team Shanjamoka, Team Koegangara, God bless you so much. But most importantly, yes, asante sana. Githurai fore we love you. Okay, horia thimo. Okay, ke horia. Thengio Githurai-inĩ kũhe nginya mũtumia. Oni raini ahiũhĩte. Ndakwĩra we. Maugaga toto mdogo mchinga. Yes. Ataki kazi anataka packaging. Yeah. Toto mdogo mchinga. I love you baby T. Ona ndireria ngoka mwe ground. Gathondeka kinyamũ kĩandĩkĩtwo I love baby T. Njoka ndĩ andũ-inĩ. Nĩerĩ. Ndiacokire kũhũrĩrwo thimũ ũguo ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ namba ũtoĩ. Kuoya-rĩ. Ndaiguire nĩ niĩ mama wa magi ũcio ũrakwenda. Enda njethere wĩra. Ũroka mũciĩ-rĩ. Finished. Ndamuria tareke ngũtanĩra hũrĩrwo nĩ Raila. Okay, menyera rototia. Rototia ndamehingũrire ira Sunday hwaĩ-inĩ. Nĩ ndahurũkire. Yakwa ndamehinyire rototia o mũthenya ũcio. Na ngĩkĩhurũka na ndĩrahurũka wega. Ira ndĩragĩthiĩ mitha. Ndĩracokerie Ngai ngatho. Nĩ tondũ wendo ũcio ti wa kawaida. Na tũrauga ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Rĩu Ngai oneka mũno. Thamaka Ngai witũ. Tũgacokia ngatho mũno makĩria. Amen. Moving on kunaendaje? Ithuĩ-rĩ. Niĩ ndĩna ndeto nyingĩ ndarigwo nyambĩrĩrie naku. O kũrĩa ũkwenda. Reke nyambie Friday. Njoke o mũthenya wa Friday. Tuinire wĩna ndeto. O kũrĩa ngwenda. O kũrĩa ngwĩigua. Rĩu Friday-rĩ, nĩtwagĩũkĩrire nĩtwahoete na nginya gĩtũkinyanĩria na tũkĩharĩria na tũkĩrora gĩcicio-inĩ. Twĩna ndama. Na tũkĩona twĩtiki. Smart mũno. Nginya tũkĩũria arata hakuhĩ na kanjĩ magĩtwĩra twĩ sawa. Ndama-rĩ akĩguthũka makarugũragia rũhonge. Na niĩ ngĩguthũka kũ? Gĩthũrai gĩa Spotify. Na ngĩona ndama-rĩ nĩmarahũrwo mbica. Ena rũburana we rũtangenagia. Niĩ gũikaranga-rĩ gũcoka kuona-rĩ nĩacenjirie nguo. Ngĩcira acenjeirie kũ? Nĩkĩ hihi kaĩ gũthire atĩa? Rĩu ngĩcoka gũnyitithania story-rĩ niĩ nani ndakinya kĩrori-inĩ-rĩ niĩ ndakinya kĩrori ndarĩ na t-shirt ya black na rũkobia rwa yellow. Ndakinya kĩrori-inĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ. Na nĩ ngũrũ drop wa comments-inĩ. Rũtũ rũkobia rũu. Rũkuo rũrĩa wekĩrĩte. Ũkĩnyua cai. Niĩ ndakinya kĩrori-inĩ-rĩ. Kĩrũĩrĩ nĩwekĩra mabuto mwega mũno. No cati ĩno-rĩ. Johnson, teka ũguo Johnson, nĩwe Johnson wa marketing. Johnson taruta t-shirt ĩno-ĩ ũnengere Gathemba. Ĩno ya Jango Green. Ĩno ya Jango Green ũnengere Gathemba nĩgetha machi. Nawe tondũ raumĩra mbere ya andũ-rĩ, we wĩkare na t-shirt ĩyo yake. Devi wa Gatoto, nengera Team Master ngobia ĩyo, we akũnengere ĩno tondũ we ndarathiĩ handũ. Nĩmuona ũrĩa nginya athondekire ũrĩa. No nĩmuona ndamũnegenia nginya. Wewe unaona bicha yule wewe smart. Andrea bicha ni umeri very smart. Gaucokeria ngatho. Ndamani akwirite undu ni agũcokeirie ngatho. Tondũ ni ekũrĩa mena Archbishop rĩ ndarigagwo no hijackire igongona rĩene. Kumbe wewe wa mũnegenirie agĩcenjia nguo.
bosi ndũngĩtũgũithia ũguo ndũngĩkĩra burana ĩyo we. No nawe okĩte atia. But you see, wacokire ũkĩhiana Jango. Ndathakarire. Ndacokire gũkũra, ndĩrakũhũrĩra. No, ndiko gwata rĩtwa rĩa mbere. T-shirt ũgĩcokeria Johnson. Wahũrĩire ũkĩnjĩra ũcenjirie kobia rĩ. Ndona wekĩrithia Facebook. Nokorwo wahũrĩtwo ũrĩa warĩ ndũngĩekĩra. But you look nice. Tumire tuli athakama. Na nguo cia gũkĩrogoterera. Warĩ mwega mũno. T-shirt ya Johnson nĩ nene hanini. Kũrĩ gwĩtwo gũcanjamũka. Kũrĩ gwĩtwo kũrũria. Twacokeria ngatho. Harĩ boruga atĩrĩ cokagĩria maĩ ngatho. Rĩu tũgũcenjia hau. Twĩna drama. Cokagĩria Muthoni ngatho. Rĩu mũthenya ũgĩkĩagĩra. Rĩu nginya ndĩna confidence o toguo wauga. Confidence ya kwambata stage. I am Sika Jim, thank you. Kĩringa rĩu kũringa. Wacia ndendagwo nĩkĩ? Wacia ndekĩrĩtwo ndegete nĩ ingĩendirwo nĩ mũndũ kũu. Jubaland. Ndana Jubaland. Rĩu tũgĩthiĩ wega. Cui Ngai agĩtũrathima mwana athikĩrĩria. Na sponsors Ngai amarathime. Thank you madini gũtũma maĩ. Nitawasukumia hiyo picha chulia hapo mtaona. Rĩu finally rĩ. Andũ a Kenya nĩ makĩambia gwĩtwo. Na nĩ magĩtũtwara wega. No ndaho ya Kenya rĩrĩ magariganagirwo hanini. Twambirie wega biũ na makĩrĩra tũkĩina wega tũgĩthiĩ Soba Junior tũgĩthiĩ gũkinya gacombĩrĩ ka ũhoro rĩ andũ matiriganagĩrwo twĩ gacombĩrĩ ka ũhoro rĩ kumbe Martin Motuse are the list. Nani ndamani ajirite. Tamakijira wona mokinya kumutika siasa mutikageria. Ona gutingĩkorwo. Ithuĩ ndakũruta wĩra. Ithuĩ tũgĩkiumĩra. Ithuĩ tũkiumĩra gabiũ. Twainũka gũgĩgĩkĩ. Rĩu twaumĩra rĩ. Niĩ ndikaita na hau thĩ rĩ twacemanirie na mwendwa wakwa rĩu tũkĩarangia. Niĩ kũingĩra live rĩ. Twona andũ makuga hapana one time hapana. Hatutaki salamu. He mũndũ anyita cuba ya Joy. Mzinga. Gezum nyone no ciorerwo. Kira bega ni Martin ni Motuse. Okire gũtũhoria microphone gũkũ. Agora arĩkia kũira kiuga atĩrĩrĩ. Wĩtamũgeithia gethũra hatutaki. Ngĩikĩraga. Hatujasahau wewe. Kwanza tumewaona. Wapi? Mulikuwa mahali umepigwa picha nyinyi. Kumbe tũrĩrakinyĩra rĩ. Motuse na akĩmarĩ nao. He andũ marathiĩte. Mwena ũrĩa ũngĩ. Kuoya. Na makĩrĩkanĩra matikahũrwo mbica. Na ciahũrwo rĩ no cia gũikara kĩngararĩ-inĩ. Turonaga kũu Minister Washa, tukona Kogi, Mpendwa. Acha Mpendwa ndarĩ ho. Makĩrwo inyuĩ ũkai mũgĩre kanyamũ. Tũtikũmwĩka atĩa? Tũtikũmũposta. Bata inyuĩ mũmenyage mwĩkĩ? Inyuĩ mũrĩa mwena ũyũ. Ndũragwatwo nĩ ũyũ. Inyuĩ mũmenyage mwathiĩ handũ mũkahũra twara twĩre ta kĩ? Twarĩ twa DP. Na makĩiguanĩra magĩthiĩ magĩkĩhũrwo mbica. Makĩamba makĩoya. Mambire makĩneo. Magĩcoka magĩũka kuoya kwa ndama. Bũrũri mũthũku. Makĩrĩkanĩra mũtigatwĩkĩre handũ sawa. Makinya stage rĩ kumbe ũrĩa ũkometete acipostire tene. Arĩa marona me ground. Nĩ makome live. Mũndũ ona maita merĩ.
eka meme live on social media Ara kuria TikTok. na nderoreire na ritho haha ugerio tuhuke Oye. babura we toka hapo tumekuona wa nugo tororagia atiriri kwi aini ho marathiete kwa munyoro na turona me very proud Mageto haja kini. ginya ke mapraka ke mamu wao bote turoria atiriri aya niki matari proud Akora marare. Eti makenerere kiria menakio Uko na mdenge sura mbaya na mficha kuficha kama bangi. mbona unamficha hata wenyewe wanafichwa aje na wanakubali kufichwa Makosa. mathie kuori mararire munene tutakusaidia kama tumejificha Chini ya mwamba. sisi tutakutafutia kura chini ya maji unaona mkubwa Wakakuja. tutakuwa tunaita watu ukahaha we Walipokuja ground. walikuja ground walipata kumbe ground ilikuwa lilo Ara isienda ile. matikirugame kidete kou mari maetigiraki Reke baine. maetigiraki Egari junior nini nenda muonete. ndaigura ni okire agesikiza ground Ukoro. Yo mene zakone mabatire au. mangĩmenyire megĩthũragia bota Ai amenyire gĩthũra-inĩ ko. ngaru ya njiguaga arĩ kũu ũguo chini ya maji o ũrĩa akĩrĩte mũnene arĩ mũsapũtaga njiguaga ona postaga akauga mũnene Surura nilikusupport chini ya maji I'm doing well. Jikia kĩndũ 15k. Nĩ gwakĩagĩra gũkũ. Ora tũrĩ o kũu na gũkĩhanaga ũguo ndĩromenya rĩu kĩama kĩao kĩama kĩao gĩathanaga gĩtĩ kĩa UDA no menya nĩ mararũĩra kĩrĩa gĩtĩ kĩa mbere North rĩu nĩ maratwĩrire ũrĩa marenda arũgame aretwo Leonard Muthende ona andũ matirenda kũmenya history ya wĩra ũrĩa anaruta Wapindulu andũ makwamĩte rĩtwa-inĩ rĩu nĩ athiĩ mũtungĩre rwĩmbo rũrĩkũ tũgokĩra tene tũcagũre ũ nĩ UDA na Muthende nĩ UDA na Muthende andũ gĩkũũ no nginya kĩrĩgucia nĩ UDA na Muthende ndangĩona kĩndũ atĩ akagwa nacio acoreka mũno ona mararia atĩrĩrĩ andũ a kũu angĩhĩtũka ahĩtũkie watho ta ũrĩa wa Mĩcũkĩ kana nĩ ũkũnyitwo nĩ watho wa Muthende weekend that was ndamaga tuonia yũndũ ndamakaia kũrathimage na gũteithio hingũre branch ĩngĩ na nyihie mbũrũrũ kai tondũ mũtumia ũcio nĩ mũthii mũrũri nya gũthiĩ rĩu twagĩcoka twathiĩ kũ rĩu tũikarĩte o kũu rĩ ndĩndĩ nĩ araririe bũrũri ũyũ ng'athirĩ bũrũri ũyũ kũringana nake na mathabu marĩa aratwĩkithirie arauga bũrũri ũyũ kahinda-inĩ ka mĩaka ĩtatũ nĩ ũkombete 3.5 trillion Ngai no atũhithire atĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ o mũthenya tũrakomba 35 billion ũguo nĩ kuga 1 hour tũrakomba 145 million 145 haya
145 million. 120 ri Eh. ni cia kuhe murima. 10 na sausage. 45 ni cia the rest of the country. The rest. Boda. Ici nĩcio maragaĩrwo. Mama pima. 100 Yes. ni cia murima. Ciraneana kũratuĩka nginya nona ithaa. A minute tũrakomba 2.2 million. God is faithful. Tukiuge atia. Ona maandũ marugaga tokorwo nĩkĩo hihi mweri ũraumĩrire ũrĩa ũraumĩrire mũtune. Hey, hau nĩ sad. Tũrĩ amaku. Rĩu ona kĩrĩa rĩu maranegenia rĩ. Maranegenia ũrĩa nduarĩ. Kwatuĩka no wĩna thĩna. Arigatia. Ayarũ arute maratathi make ma cukuru. Ayarũ nĩ boni harware arute arute maratathi ma okorwo nĩ athomi arute maratathi ma cukuru. Ambia kuga mekuo. Teta ici ndenda kwaria cia gĩthomo, arenda kwaria cia kĩrĩa cia SHA nĩyo igũrũ. Hihi nĩwe ĩrarĩa. Araruta maratathi arakĩrega, rĩu ithuĩ tũrĩ hau tũgĩke atĩa? Na waigua nginya nĩũronire kĩrĩa rema ũrĩa yaihũrĩte. We nĩ ndĩronire nginya Pastor Ng'ang'a. Nĩ ararĩ kũu na thĩna wake rĩu mũnene arauga atĩ nĩataithire maita merĩ. Ndarĩ akenerera ũguo maica-inĩ make. Maya nĩ mohoro ma thaa ithano cia rũcinĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa ene kandarathi cia waki wa barabara gũcokereria tabarĩra-inĩ ngũrani na akũrũ marenda mũtaratara wa SHA ũrugũrio gĩceceni-inĩ gĩa Kameme. Mohoro nĩ ma thaa ithano rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa ene kandarathi a waki wa barabara icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ marĩkĩtie gũcokereria wĩra-inĩ wa gwaka tabarĩra cia barabara. Muoroto arĩ kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ riboti ĩrĩa ĩrathathaũrwo nĩ Richard Mugo. Nĩ ndeto itarĩirio nĩ mũmbunge wa Ndia nĩwe George Kariuki na ũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩbotorete gũtigĩrĩra waki wa barabara cionde gũkũ bũrũri-inĩ nĩ warĩka. Kũhĩtũkĩra mũbango wa securitization ya mbeca cia fuel levy nĩrĩa twĩtaga RMLF, nĩ tuonete mbeca njiganu cia gũcokia contractors wĩra na nĩ marĩhĩtwo phase 1 na makarĩhwo phase 2 na rĩu aingĩ ao nĩ macokete wĩra ta 90% nĩ macokete wĩra na makambĩrĩria gũthondeka barabara icio thĩinĩ wa bũrũri. Mũmbunge George Kariuki na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui mbunge-inĩ ya kĩbũrũri akĩaria mwena wa Kĩanũ Ndia, ningĩ augĩte thirikari nĩ igĩte keberi-inĩ makĩria ma ciringi bilioni 1 kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũthondeka barabara itiganĩte gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia. Twĩna barabara tũrathondekerwo nĩ thirikari ya kuma kwa Jesi gũthiĩ Ngũgũ-inĩ gũthiĩ Kĩanũ na kuma Kĩania gũthiĩ Kĩaragana gũthiĩ nginya Kaharo na tũhetwo bilioni 1 na milioni 600 cia gũthondeka barabara icio, na barabara icio nĩ hĩndĩ cireko contracting. Ibinda-inĩ o rĩu nĩongerere kuga atĩ ona tabarĩra cia ũtambia wa thitima matũra-inĩ matiganĩte Ndia no ũkorwo ũkĩthio na mbere. Twĩna thitima cia itũra rĩa Njũmbĩ gũkũ Kĩanũ rĩrĩa rĩna aikari kana mĩciĩ 174. Mĩciĩ ĩyo nĩ twethete milioni 7 hakuhĩ milioni 8 cia gũthondeka thitima itũra rĩu. Maũndũ macio tũrekĩrwo nĩ thirikari tondũ ĩna wendi wa kwambararia mĩtũrĩre ya andũ aitũ. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Aya turio ici irakuruhana na waki mĩhang'o ya kũrĩa aikari ha mĩgũnda yao kana mĩgũnda ĩrĩa yahũthĩkire harĩ waki wa barabara nene ya Mombasa, Jomvu nginyagia Mariakani ĩtanyĩtwo gũtirihwo mweri ũyũ tũrĩ. Na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa waki wa barabara Kenha, Engineer Luka Kimeli, arauga ministry ya mĩgũnda nĩ ĩthukĩirwo kĩgĩna kĩu na arĩa othe mĩgũnda yao yahũthĩkire nĩ mekũrĩhwo na njĩra ya kĩhoto. Hĩndĩ ya gĩikaro na minister wa ũkui na waki Davis Chilchir, Engineer Kimeli augĩte kana arauga atĩ ikereka rĩa mbere rĩa waki wa barabara ya Mombasa kwerekera Jomvu
nĩ ũkinyanĩirio na gĩcunjĩ kĩa 95.5. Rĩrĩ nayo barabara ya Jomvu kwerekera Mariakani ĩtigĩtie gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana nĩguo ĩrĩke. Rũhonge rwa KENHA ningĩ nĩ rwanĩrĩire gũkinyanĩrio kwa waki wa ceceni ya wonjoria barabara-inĩ ya Haile Selassie gũkũ Nairobi. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene mĩhang'o-inĩ ya waki wa barabara nene, ũgitĩri na mĩcoro ya barabara Engineer Monica Obonyo arauga atĩ tabarĩra ĩyo rĩu nĩ kwandandũra biacara na ningĩ kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩyo. Na mũthia makũmi ma atumia akũrũ gĩcagi-inĩ gĩa Soweto, Kahawa West gũkũ Nairobi, rĩu marenda thirikari ĩgacĩrithia mũtaratara wa ũrigitani wa SHA, makiuga onao nĩ amwe a Kenya arĩa maratangĩka na njĩra nene nĩ maũtungata macio ma ũgima wa mwĩrĩ ona thengia gũkorwo meyandĩkithĩtie. Marĩtio thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa irio na indo cia mahũthĩro ma mũthingi kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe ta ũrĩa DM Mwaganu wa Gacara aragũtambũrũkĩria. Na nĩ twarĩa ona nĩ twainũka na mũtu na indo ingĩ. Mũndũ ũkoragĩrwo mũthirangĩrarĩra. Nĩ mũhwo wa gĩkundi kĩa atimia akũrũ kuma gĩcagi-inĩ gĩa Soweto, Kahawa West gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi, arĩa mararaha ũteithio ũrĩa marĩkĩtie kwamũkĩra wa irio na indo ingĩ cia mahũthĩro ma kĩmũthingi kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩũĩkaine ta Mugambi Ndirangu Foundation. Jane Jerry njikara gũkũ Soweto, nĩ ndakena tondũ ndiĩ ndona ũguo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũthurana. Tagwo Milka Muthoni Maina, tuma na program ya andũ akũrũ na nĩ twasavu andũ 114. Chakula imesaidia kwa sababu kuna ungumu wa maisha. Kuna mtu alikuwa anatoka hapa aende akalale jaju ajui ataenda kukula nini, kwa sababu hii kijiji kupata biashara kuna kuanga shida juu hakuna mabarabara ya lami, kuna watu wanakomboa, tunafanyanga biashara sisi wenyewe kwa wenyewe. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo ya mwanya kũrũaya arĩa aingĩ ao matakoretwo na matanya ma gũthima matonyo mangĩ merũ ĩia wao nĩ ũndũ wa gũthiogonywo nĩ ũkũrũ. Ningĩ nĩ marageire na ihinda rĩa gũthũrimwo na kũrigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte gũtarĩ marĩhi o mothe, makĩhoya thirikari ĩkĩrĩra makĩria kũgacĩrithia itumĩro cia gũthĩngĩcĩra ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ. Twamũkĩra matungata ma gũthimwo pressure na cukari. Wa mbere service ĩyo nĩ yatũkenia mũno na nĩ mwatũririkana njĩra nene. Andũ arĩa matũteithĩtie nĩ andũ a wendi mwega ma NGOs nĩo moka rĩngĩ magatwĩra nĩ megũtũhe ndawa, nĩ megũtuĩka atĩ megũtũthima maitho. Acio nĩ atuonete mũno gĩcagi gĩkĩ. Serikali inasema ituletee matibabu kwa wingi na alafu tukue na ukweli ati ukijiandikisha kwa SHA utasaidiwa juu kwa hii kijiji tuko chini sana. Tũgena matũrore mũno tũtanye rĩu ndorete mĩaka 70 ndĩ cukari ndĩ pressure. Thirikari tũkwenda ĩke maũndũ tondũ nĩ iriganĩirwo nĩ Ũyũ nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩu kĩa Mugambi Ndirangu Foundation akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo. Kuna mission is the mission for the elderly. Andũ aitũ a Soweto nĩ matiganĩirio mũno in terms of development. Andũ aitũ akũrũ nĩ matiganĩirio, tirĩ ona irio aciari aitũ na cũcũ aitũ na andũ a Soweto na Kahawa aingĩ amwe nao me bedridden nĩ matirahota kuma thigota ku access universal health care. Koguo nĩ ngũhoya thirikari na atongoria aitũ korwo makĩinvest mũno na thĩinĩ wa health, even at which politics at the worst. Maũndũ ma health matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩpoliticizwo na matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩthakwo namo, na maũndũ ma gĩthomo bado matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩthakwo namo na matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩpoliticizwo. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Ngatho cia mwanya DM Mwaganu wa Gacara, ti DM Mwago, njĩtagwo Dan Wainaina. Dan Soso, good morning. Good morning. Uko salama? Kabisa, ngacokia ngatho. Na ithuĩ twĩ gũkũ tũkĩrire tene mũno tũthikĩrĩrie ngathĩti, tũgĩcoka tuokĩra ningĩ tũkĩigue mohoro, na twakĩigua matindĩkĩtwo gũtindĩkwo, twakĩigua maũndũ ma mamirioni na mabilioni na matrilioni na thabarĩ itarathira na maũndũ magĩkorwo me very good and very nice. Nĩ ũronire mweri mũtune? Nĩ ndĩrawonire wĩ ngire, niĩ ndinona gũtune hakwaguo. Niĩ ndĩrokĩririo nĩ mwana ndĩrona wĩ mũtune. Mũtune kana yellow? Wĩ reddish yellowish. Nanga wa mitandao wĩna thakame nyingĩ tondũ ndĩrona ũhenetie na thakame. Andũ maraiga maronire indo tofauti. Mũndũ gwĩtwo Dennis Itumbi we arona atĩ hau thĩinĩ aronire KBC. He angĩ nyonire maraiga maronire kĩongo kĩa mũnene hau thĩinĩ. Andũ nĩ marwarire othe, gũtirĩ mũndũ. Andũ marona ũrĩa marenda. Nyonire Itumbi
Wewe chandikite haki ati aronire KBC hau thiini. Ndio top. Oino emwe. Kanegi. Thoko wagukire. Ino ya chan. Ati mweri uraugaga nio. Ikarite ndona ningi mundu ngiambatia ati arona kongo hare thiini. Daga zoom. Kona kongo gaka ndana kona sometime back. Hando sabasini. Caricature. Etago caricature. Ne kongo familia hii. Kongo, I seem to know, but because I have seen it with my my eyes. Yes. Let me sleep. Agemakaiga ni muthiro wa thi. Agemakaiga riu ni kuonga ni ki maundu mandikitwo ni andu. Gatonya nake arauga ati andu aria mawonire ri ni andu aria matekuhaniriirie na nyene na Ngai. Ni ndiraonira na ni nguhiriirie Ngai. Nake wangunjire ni hindi ya kuhonoka tuhoerwo tu kwa evangelist. Araturia andu kameme-ini no kuhonoka. Gatonya nake aruta nake ciake disciple Gatonye. Arauga ni aria matari meiguithanitie na Ngai nio. Wenda gutua atia. Prophet. Gatonye. Ukiuma muritu muno. Ngai ni Ngai ore andu marakionire tukiuge atia. Murona agurikana na haria ri. Na thimu ile urakihura nayo. Ndoni andu makigeria kuhura na thimu. Ona muriaga inyu murahurire murona red ciel. Ndonire. We marahura mbica kauta mugurino. Kireba gitune. Oma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, Saichamũka, kwĩgangara, homoka, otabarĩra, nĩnyongere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye wa Mbugua Men thinacara nginya thaa 4. Saichamũka. We are here, Team Master, Baby T, Stacy. Gushajamuka thaa 5 na ndagika 13 nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigeto chef gathemba the Team Master. The Don ndio aronire ati aranjire na ikuru na githie muhe Samburu. Agaithike muno mathire kurora uria bara iramomoka. Aya ne kora momoka. We na ikuru iramomoka. Hala. Siretwo ki? Has something Nairobi na ikuru farari. Kadori. Ni iramomoka. Hala. Kwina ga problem. Ugweci no kono yo mara ginya athingwo following day iratuka ringi. Faraini. So gweci ne kio Don makiri ku. Mekere wira. Wira kana guthinga. Eke macanja muke na geithie Samburu. Ageithike muno the Don. Riu ati gwacoka goikara atia. Riu gatheti iratwira atiriri riu nie njenda guthoma gatheti ona ukira Gatonye. Ndona ni demo overtake. He gatheti rauga atiriri President's Grandiose Promises. Grandiose. Ndathomora kwagireire. Stacy thoma gwatia. No waratho. Grandiose. Oh, Grandiose Promises. Irario horo wa maundu maria mothe anatwirira. Besi ya Grandiose ri ni kwiriro na kwa kuhanika. For example, arauga ati ni atwiriire ni tugathondekerwo thimu guku bururi-ini. Abotige na thimu. Ucio maundu manene marabatara mbia nyingi. Ni atwirire ni agabuta device akiongerera. Au ni ndirikanaga. Na ni erire ciana macini ya cabaci. Na ndiri yoka. Ni araigire ni akorwo na ungumania. Na ni aratetera Sakaja. Yes, maracoka giti-ini. Matire marahinga kuria Mandera. Ona ni marerirwo ni Kalonzo. Kalonzo na mari mamenya Mandera i Kenya. Ne maragitua ndere guku. Na menya no maugire andu acio maheo passport. Hatari vetting. Riu ni arehe thina. Marauga ati rauga atiriri no atwiriire. Maroria ru what is the problem? What is the problem? Ni atwiriire thimu. Gwituka tutire kuraga thimu nja bururi. Pesa mfukoni. Tuguthondeka ta Samsung Ultra guku na akiria. Konza City.
Tuligea na thimu ciandikitwo from Konza City. Nigetha thabarĩ cia ndama gũthiĩ Caina ithire. Agĩtwĩra nĩ agatuhe ngari na gas. Gakari kare ingĩrĩte nako KCC. Kau. Gwatũgetwo karĩthia tarithathi. Gatarĩ injini. Eyo nĩ Gradiose tu. Gradiose 3 nĩ atwĩrĩire ngasi. Ĩrĩa. Ya magana matatũ. Atire kwa mũno rĩ, akiuga ndaugaga ngasi hamwe na mũtũgi wa mũtũngi tu. Magĩũka Gradiose 4. Mena Sakanja. Magĩthiĩ Umoja. Magĩtura nĩ megũthondekera macini ya gũthondeka cabaci. Makĩheni ciana. Ciana ma. Ona no ũkĩhenia andũ angĩ ciana. Makiuga moya ũcukani matikani na ciana. Ĩyo nĩ Gradiose 4. Gradiose 5. Ĩrĩa turaga andũ biũ. Nĩ maugĩte ĩrĩa akaingĩra wathani-inĩ. Ndarĩ mũndũ akaimpeacha. Ndagĩka andũ matharau marĩa ekirwo. Ndagĩka andũ matharau marĩa ekirwo. Nĩ wangena. Magĩtũinũkĩria wa Munyoro na mwaka wa mbere kana wa kerĩ. Makĩinũkia mwana ũrĩa warĩ wa kĩĩranĩro. Wa Voice of the People. Kumbe mwana ũyũ nĩwe ũgatuĩka Ismaili. Ismaili nĩwe warĩ wa Hagai. Kĩheo maĩ. Ismaili ndarekaga makome. Ararĩ gwitũ ira. Korouma mwaki. Arũrĩtie. Ararĩ gwitũ nja gĩbĩbĩri. Ndamuonire gĩbĩbĩri mena methu. Nĩndaga gũthiĩ methu arauga ndakũngua ndũĩ kũu nĩ mũciĩ. Na nĩtwendete ageni. Yes, of course. Andũ marayumĩria na gwitũ ndĩronire kwa hiũha gwitũ nĩ kũcokete kũhiũha mũno. Karaũ, injinia, mĩharatĩ nĩ gũcokete. Ndĩciĩ kwĩna kĩũjenzi rĩu gĩ-spirit gĩũkĩrĩte kĩa ũmaumu mũingĩ mũno. Kĩũndũ kĩa andũ marenda mawĩra rĩu, yani mũndũ araruta wĩra. Kũrahiũha mũno. Ndonire nginya wa Munyoro ndonire auga nĩwe mũndũ ũrĩa mwega piũ ũkeheria mũnene. Arauga mwacagũra Kalonzo niĩ ndirĩ na thĩna. Mwacagũra Matiang'i no problem. No niĩ mũngĩkahe. Kũu ũngĩumĩria nguni rĩ. Kũu gwitũ kũhiũ. Kũu gũtiendaga itherũ. Ndĩramonire othe, ndĩrona wa Mũhĩa. Nĩ ndamuonire nĩwe Wanjikũ. Nĩwe Wanjikũ, nĩwe wa Haitũnja. Nĩkĩ? Akĩmona na andũ angĩ kũu nĩtũkũria Rũnja. No kũrakĩrĩ kwega. Nĩndonire. Ona no ndaiguire nginya gũkiuga atĩ mũnene aka nĩ arathiĩ mũno na atũmĩra mbia nyingĩ na thabarĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Mũnene ũrĩkũ? Wa bũrũri. President Gradiose. Rũraya. Ethiopia. Ngwĩciria nĩ arathiĩ mũno. Maraugĩte anga birioni 3. Ndege. Anga kĩndũ ta kĩu. Nĩ arathiĩ mũno. Ngwĩciria nĩ kũhoya mawaitha. Nĩ maũndũ mangĩ nĩ kwenda mawaitha. Nĩ araugĩte bũrũri witũ nĩ ũkũhana ũrĩkũ? Araugĩte ũrĩkũ? Singapore. Nĩ Singapore. Singapore. No nginya orũre nĩgetha ke benchmarking. Ona kĩrĩa ingĩenda mũno matikĩrĩhe pending bills. Ũkĩgĩa na gabeca ma. Andũ rĩu nĩ makũ-bust. Kũratuĩkaga mbeca ici rĩ. Ngwĩciria ũguo kuugĩte nĩ cia kũhe andũ a Kiambu. Nĩkĩo citararĩha pending bills. Ona andũ a Kiambu no nginya makĩrie matumbĩ. Maboiro. Anyere metirwo ecimu wao. Anyere hĩndĩ maringĩtwo gũtuĩka marĩa mũcere. Marĩ kũgũra tuĩka ecimu atheri. Nĩo mara-represent nĩ acio. Kũguo na irio. Kũrĩa Nyĩrĩ mathinathire makĩheo matumbĩ. Ona andũ mathiĩte kũu makĩrĩa kanyamũ nĩ Meru na Turukana. Kwenda gũ-balance. Maretwo kũringana na ũrĩa imeretie hĩa. Ndĩrecirĩa nĩ tũgũthiĩ Nyandarua. Rĩrĩ nĩ gwĩtwo megwĩtwo.
na no menye muthenya ni athikagiriria twi haha ndaugire atiriri ni atige gutinda agithie ati andu etage andu no niguo arekire ndathikagiriria cai muno andu akuthira bilioni imwe ya guthie ri akuthira milioni 200 andu ona matingihũthĩra milioni 200 tondu ndũgĩtare nĩ matatũ kaĩ matatũ kuma Nyĩrĩ nginya State House kaĩ mbia cigana etingire mũgwanja ndũgĩtherũkie matumbĩ kaĩ kĩrĩtia matumbĩ arĩ mbia cigana bũrũri ũkũhonoketie mbeca mũno tũrĩhe pending bills ona matikioe ngari ĩno nene yathondekirwo ĩkoragwo na DJ thĩinĩ ĩtagwo atĩa The Moon ĩtagwo moon ikaragwo tanake ũtukũ ĩkamatwara State House kaĩ ona ndĩgĩkuĩte tiribũ ithatũ kuma Kiambu Ngai aya etagwo rĩrĩ bũrũri ũgĩkora ũkũrire ũthire na mbere atĩ rĩu maũndũ makĩranĩrwo ithuĩ tũkũmera ciĩranĩro cia Ngai rĩ nĩ na meni ona kwĩhoka mũndũ rĩ nĩ ũkũrumwo nĩ Ngai tondũ mũndũ nĩ mũndũ maũndũ maya nĩ marekĩka ndũĩ rĩmwe maroiga nĩ media nĩ ngathĩti ĩrandĩka weru ona ruo cio marauga kana nĩ marekĩka weru ona ngari ĩrathiĩ gũkũ rĩmwe mũndũ nĩ araikara Ngai atĩrĩrĩ kora tuĩka nĩ media atĩ media nĩ ĩrahũra thirikari na arĩa maroiga ũguo no marahũraga ĩrĩa ĩrarĩ kuo karigwo atĩrĩrĩ kaĩ matũĩ Gĩkũyũ oigire ũkĩgui na mũthenya wakĩo ona kĩũria kĩnene mareyũria rĩ we nĩ rĩrĩ warũgama taũni ũgakora ngari ĩrathiĩ aya mekuo maraiga rĩ media nĩ ĩrahũra thirikari kuma thenasara nginya thenasara cia hwainĩ orĩ Lakini matiatura ngari iguru. Makihora thirikari. Ire ari ho. Kai kwe mwana na riana. Otire. Na wadara wa mugongo. Haya, netuge ona to. Matirikete wakena. Akongera kiro ta kindu kingi. Matirikete na maitikiria kuya. Amuno na ndu mage stress makanora. Wa mara torota wirubaro. Tare maguru. Ta kunyu. Agena ya yago subsidize maguta. Magathokia ya ne oru. Nĩ matuonire rĩrĩ okorwo nĩ kũhũrwo marahũrwo. Nĩ matuonire. Na kabawe arĩ na express highway. He kaũndũ marĩkĩtie. Gũtirĩ. Macini ya Savasi nĩ ũmĩonete handũ. Tũkiuga nĩ media njũru. Macini madam ũrĩa wokire wa chapo twĩgĩthũragia ta gwate. Ĩyo no macini ĩrĩa tuonete. Mamwĩraga wacha tukwambia wewe Uhuru Kenyatta wewe. Sukuma sisi lakini usiguze watoto wetu wewe tutakojoa hapo kwa gate wewe. Unaisi. No. Ite todo titira. Amunyoro le. Agera gafura na thĩinĩ na kĩgoti. Karoga magari igũrũ. Ucio nĩguo wĩra ũrĩa rĩu wake. Self-employed. Aroka tene. Indo. Mwego arajia wega. Mwego kona ciathira kana. Wacha nikwambie wewe kingwire we. Kwanza nikikuambia. Wewe so. Ui! Yathoromo meandereri. Kai ni ndigenda horo wa siasa. Ano we nginya Junet Mohamed ni aretekerire. Arigate atia? Ha? Arugire wa Munyoro niwe official opposition. Araria. No nera acio maragia manyihirio tuindo. Mambia kuhuta. Ta wiki yo ni njone makunyihirio ni ndo ici cia Kiambu ri. Ni kuigua ngoma iria magukorwo nacio. Ano ni ndikageria muthekura. Tiga neto muhira ri igore ru agukorwo na uguruki. No icio ciana ciake ni ciambia kuguruka. Aya sifuna aria. Na ciahuta. Matire nginya padi umegwa thuka. Tuma cia bera. Munene atanacoka. Gai ni mareke ngwire. Wa ndukaneja iriku. Wahota kuingira ari we. Ma. Kai. Wahota kwenja uingire ari we. Ni ndiragikaranga makama. Ona kwiragwo kiurura na banga utuku ri umenyere wahota gutemwo naguo we winaguo kuo tari mugi muno kungikigaruruka na ndukomire reke ngwire bururi ni muhiuhirio uyu atongoria Ngai akamateithagia tondu aya no amateithirio ni Ngai ni mateithio arabu riri wanatuke tuteithio taru haha ngara ri Saturday ngara ona guo ngari kuagira house stage on Saturday
ngari ya ihura ri ikangariti gikore kinyua cai mundu ungi aroka ararihia na borori okirete ngi bio arihia aracoka arathie ikangari oka na ndereba marakura kwanaganite ndoriwo na borithi cia utakwa kuoyo ni matiraiguana kuria atia kura na mucemanio turathira thaa 6 cia utuku tucoke ru turore naku ni kia kanja witu ngo uria kurathi na nugo na CBD thukire ima eni we CBD ati andu ni maratunywo na tuhiu eni tina makahakwo mai eni wakwaca wakorwo tari kindu rahakwo mai ni kurakara CBD thukite CBD bado marathi maria atatu ke turihe biru twina biru ya kuria MKU karugano gaka karaturuta atiriri ungikenja irima ndukanenjereri iku unaweza jipata we mwenyewe hata kuingira ni wewe iku na nituonete uhoro ucio ukihanika live mari coke tuku advice thirikari uga ni angereire advisors imutha witu athire ku mutha ithe ndaumire wira ndatigire ku advisor mutha witu eku mutha ari oguku andu-ini o ari oguku andu-ini FM MKU maratwira atia ndanyandikire hai tareke ndarangeithitie ari oguku andu-ini FM mutha ari oguku andu-ini ni ndamaka gukaira mundu ati okigui na muthenya wakio ungithinekania andu muno ri muthenya waku ni urikinya na bado umenya twi mwaka uriku tugakinya 2027 anyway tuthi kuria MKU riu tuthomei tweciria noho maundu maitu magitigarire wenda guthoma utuike njorua hari kana ukorwo wi tayari kuhurana na thoko ya mawira ingira guku Mount Kenya University guku ni guthomera medical school ino ni area top ranked medical school thiini wa East Africa School of Public Health no wike kindu gitagwo School of Pure and Applied Sciences no wike Travel and Tourism Management, School of Law ici ciothe ni gucithoma kuria Mount Kenya University kuyandikithia download application form kuma www.mku.ac.ke kana uhure na beno 0709 153 000 0709 153 000. Very good. Turakora gutire kindu kiagata gima ya Spencer by the way. Yes, gima njega ni gima ya mutu wa Spencer Premium. Ino ni gima kana ni mutu uthitwo na bebe na bemwe gutigirira hindi uraruga mutu ni raithi muno kuruga ni mutu wi cama ni mutu na minerals na vitamins gutigirira ati ona waria ni urakihuna mutu wonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe wewe na mukawa tigira ni urarugira andu aku kana customers aku mutu mwega wa gima ya mutu wa Spencer Premium. Well done. Tuthiete wega na guku ni gwa kameme kayo kamwingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho tugucokereria na wakiri na twina wakiri itu ni ndirona wakiri Dr. Adrian akinjira ni agucererwo muno na no wega hari ari kinya haina shida no wega gukwera tugutire kindu kiega ta gukorwo wahura tukuo twaku ugacoka ukaigua kamuhera kana kamutarariko kega kaguo ciaku on top of kukihura na thavuni uria we wenda kuhuthira ni ndirenda gukwira kwina Star Soft Water Really Fabric Softener ati gaka ni gasache ga ciringi 20 na ndukuhuthira gothe kidogo tu pale kwa maji maria magukamura ugacoka na ndukahihe nguo icio tareke ciume na mai macio mena Star Soft Water Really Fabric Softener na nguo icio igatigwo cina munungo mwega uria uikaraga muthenya mugima na maundu macio magakorwo me in order. Spencer. Yes, Spencer dakura ni mutu mwega muno mutu mwega muno wa gikiro kia iguru wewe na kamukawa uguo ta kuria wa Karusi tigira ndo rarugira andu mutu mwega wa Spencer Premium o ne mutu wa gikiro kia iguru mutu na be moronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora wa Spencer Premium ni mwega muno mutu mwega turatekanira ta bururi ni mutu wa gima wa Spencer Premium. Well done. Thank you so much. Dereda tukirekia kuriha biru ici tukorwo tukiingira moja kwa moja ginya akore wakiri itu aria magukorwo makihota gukinya guku twina ciuria tukuhaririirie nigetha tugutware wega nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Team Master na tukirekia ri. Yes. No kiuria. Yes. Gakeki mama ni we na thimu ciakwa ndronire our mom
matriarch. Yes, matriarch. Nĩ arakũngũagĩra birthday yake. Na ndĩrakomenta comment ithaka mũno hau. Reterera thimũ. Tũhoretie ningĩ. Niĩ ndĩrakagia ngekĩra WhatsApp. Na ndirenda kwĩĩta. Ngetera ũkĩnyandĩkĩre ti Master Sukuja Bash. Tũrathire mitha. Tũracoka tũrakĩhurũka. Nĩ Mrs. Josephine Wolile. Yes, Josephine Wolile. Wanjoloke. Bakeki. Yeah. Keki ona tiyo icio. Abana nĩ gũkĩmwĩra happy birthday. And a happy birthday our mom, we love you. Wakerĩ hetũ maũndũ tũtathiĩte wega. Nĩkĩ ningĩ? Gũkorwo ngĩndirĩ na tuo mũthĩ. What's up? Rĩrũ njakoragwo online. Nĩkĩ kĩũru sweetie? Nĩkagia ritho nĩ stalkaga. Aita Michael Kirumba. Yes. Aragucia area. We handũ ngĩaria. Rĩu nĩwe arahũrĩra. We handũ ngĩaria. Ũrakiuga nĩ 68 nĩkĩ mũranyihia mĩaka. Araregana na yake. Ĩrĩa we mwene gwetĩra. Nĩarenda kuga birthday ngara mĩaka tiĩ ndĩreke tũraiga. Roja we arauga nĩ igana. 66. Amerika nĩ 58. Na ni ngona tarĩ 60. Kiũndũ kĩu nĩkĩo gĩkũrĩa. Oyo ũngĩtĩkia ũ? Nĩngĩtĩkia Mrs. Josephine Wolile. 58. Tony ona ingĩmũrora mbica-inĩ. She's 58. We ũngĩtĩkia ũ? Pia gwĩtĩkia shosh. Roja mafansa rĩa komboraga ndikĩũĩ kũrĩa marĩ. We Roja rĩ. We thaa igana. We nĩ uma 73. Eno mĩaka Ithe ndatũire hau. Kuma hĩndĩ ya COVID. Nĩigĩte atĩ nĩaraigua ndarahuia wega gĩũkaga MP shot ũkũ. Aĩ na 73. Aĩ na 73. 2025. Last week tondũ okaga kũrorwo nĩ ũndũ wa insurance. Kwĩ mĩrimũ ĩtarĩhaga rĩ. Akĩrorwo kana hakĩrĩ o kĩũndũ kĩmũnyitĩte. Ningĩ no 73 atĩrĩrĩ. Kaya Keta thiana nĩguo nĩ arambatia. Keta gatarauma 2020. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Care Lads Kenya. Atĩrĩrĩ, we ũkoragwo na matanya ma kũgũra buroti. Ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ, koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti. Nĩkĩo woka ofici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia, ndũgeterere gũkagũra mũgũnda, gũra mũgũnda weterere. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, nakuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000, Matu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lads. Kameme Classifieds. Containers athondeki itangi rĩa Kentank rĩu nĩ marakũngũĩra mĩaka 35 ya ũtungata. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730832000. Kameme Classifieds. We're not one thing, we're many. Hustlers morning, dreamers are lunch. By 3 p.m. tushakwa mimloads. Ndo giza ikiingia, content inashika. We move fast tukichange lanes. Ndio kesho ikuwe soft life, leo tunaingia grind mood. But no matter the mood, bank tunahitaji ni yenye na switch na sisi. Yenye iko already where we are and ready when we are. In our pockets, on our time, na speed yetu. One built not just to keep up, but to move with you in every mode. So, uko mode gani? Download the new KCB mobile app and switch on your mode today. Neza ithano na ndagĩka 35.
Mathaa ukamnyithio ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ino ni college ehetwo gitio Kenya ngima na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria wethera arutwo aitu attachment. Mashere campus ni ciota Roiro kurigania na fegi ya Equity. Limuru kungethera Cooperative Bank. Nyeri Town ni kurigania na kanitha wa ACK. Naikuru de Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Mariria kuhitukira 0720-160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Otolia mwere mwega umenyagwo na ngetho. NIBS Technical College ni college imenyekete wega na tukaheka gitio muno tondu graduates aitu ni mahotete ko demonstrate confidence, positive attitudes towards work and a high level of work ethics. As a college, focus itu to skills shiki. We lay a lot of emphasis on soft skills communication skills, critical thinking and problem solving, emotional intelligence, na time management. Goko NIBS Technical College, guidance and counseling na psychological support is in our DNA. Mushiari, urena mweke guthomithiria mwana waku goko NIBS Technical College, coordinator, journalism and mass media, fashion and interior design, business management and leadership, interior design, community development and social work, na kothi nyingi. September intake nirathie na mbere, tucerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onakana Nairobi Campus, Agro House, Goroba ya Keri, along Moi Avenue, near Railways Roundabout, onakana Ogatarugai Campus. No tuhurire thimo 031-030-100 kana 0721-107-701. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. All right, thank you so much. Ati tuthiete wega muno mundu gwitwo Team Master na ndirenda ujire na beno ya Top Care. Yes, namba ya Top Care Lands Kenya ni 0708 000 999 0708 000 999. Tigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mutabo kimenyithio ni KCB Mobile Banking App. Riu KCB Mobile Banking App yageretio makiria nigetha ugie no tungata wa gikiro kia iguru kia maundu ma fegi. Wina KCB Mobile Banking App uhingagia mabata maku mothe o hau thimu-ini yaku. Ndurabatara guthie fegi ati niguo wike payment kana gwika transactions yaku. Uhoro makiria cerera fegi ya KCB Bank kana hore thimu 0711 087 000 kana ucere rurenda-ini niruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. KCB ni ndugamirira ni Central Bank of Kenya. Very good morning. Goko ni gwa Kameme thaa 5:40. Oh, okay.
Igata ndinaria kiria Paraine FM ni thaa thita tigarite ndagika 10 kana 20 guku ni gwa Kameme ni ngatho ni gututhikiriria guku Kenya na kuria na Kenya na nie jetagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the tea master. No wega gukuririkania ni ndirathie Jeremani ngemi cia mweri 27 Jeremani Barin ni mweri uturi Dibulu ni arajera we arathie ngemi cia UK mweri 13 ni Saturday no. Yes. Mena ginya babe etagwo Wanja Asale. Oye ndronire Wanja kirite. Hatutapumua. Oye na ithuĩ na Stacy ne turathie ngemi ya Nyahururu. Friday no by the way turachanjamukira na Nyahururu. Iyo niyo ngemi itu twi na Stacy. Turathi kuhingura Total Energies haria opposite Riverside Mall. Yes. Tuinirwo ni Karaiko Master, tuinirwo ni Tony Young, ni tugukorwo tugikumenyithia maingi megie Friday ino Nyahororo na matura maria marigiceirie. Yes, this Friday. Tugakorwo twikundu kuu no nginya tugakingira kwa Roger. Ona no tuthie turare kwa Roger. No tuthie turare ku itugo. Stacy uko na Thursday. No turare muci. Ni tukuiganira we orare bedroom ya wa mukira witu, we orare bedroom ya kirumba witu. No ngituthia nake Johnson arare bedroom ya Gideon witu. Haya, ni tuthia na Dibul. Hana. Dibul da gukorwo ekuo. She's out of the he'll be out of the country. Okay, sorry. Yeah, sorry. Ugakorwo maybe na DJ J ni tukwirwo. Ana akome bedroom ya Jerry witu. Yes. No gi. You nigga riu wabe wigue the young man 73-year-old Roger mwenyewe na twakinya tene ati tofauti tukinya tene twambia twirwo nginya tukame Roger ndenda andu maume haria ri ni muthiururukane uguo karake muhungaga agitutaraga muthiururuka na riua Dadi tweterere Thursday hwaini. Kufai ni araiga ni agathie Nyahururu. Urenda atia Nyahururu? Oi. Oka na kopo kopo. Ndagingira kwa Rojaria no kire mwegega. Were Roja ni tugathi kurarĩrĩra. Karaiko kou matingĩhingũrĩrwo. Atigai kũrehe riti. Roja. Kaĩ ũkomire? Kĩreha mĩta. Nĩwanyua cai na ndianga cai nĩ ũnyihire ũmũthĩ. Kinya na kũrĩa kwĩrũja. Mwahũra kĩrĩrio ta ndege ĩrarega kũrati. Ndege maguta ikagiria kana center tank. Ateke. Ndege ĩngĩnyihia maguta ma kũrandi tondũ rĩngĩ flight engineer nĩ ariganagĩrwo agekĩra maguta manyinyi. Uria mekwendaga kurandi ugakorwo ringi kwina mwaki. The flight is diverted to the next nearest airport. Riu muthire ngwiciria cai wa kundera tondu angikorwo e mundu kwenda ku dispute age yakwa ngicaria mama ni ndamenyete miaka riu Gathemba ndangikorwo e authority. Ona Stacy ndangĩkorwo authority ya to dispute my estimation of the age those years. Gũtiarĩ birth certificate icio, gũtiarĩ birthday. Tũnyeni tuoka nĩguo andũ marateng'eririo nĩ gwĩkaga birthday every year. During our days ciringi yacaragio ndakwĩrire twakuaga ikũnia rĩa makara kuma kũrĩa Forest One kinya Mĩharatĩ na ciringi 5. Ndĩrakoria atĩrĩrĩ. Birthday ũgwĩkĩra ngirandi nĩgetha wĩkare wega. Atĩrĩrĩ Roja. Atĩ ũmũthĩ tũhiana ndege nyihĩtie maguta na nĩguo tuma na cai mũingĩ Roja cuarĩ. Ndĩmĩonete othe tondũ rĩu ũrĩa egũthiaga. Wĩ online? Wĩ live? Ndikĩrĩ na karedio harĩa ndĩrakĩnyitwo na rĩu ndiugire kwamba kũrora Rosemary ĩno ĩ haha nja. Oiwa Gathemba nĩ ara dispute mĩaka ya Mori. Nĩ arenda kũ dispute na niĩ ndathiĩ gũcaria kũrĩa Ikamba Mori.
na ona ng'ombe ukigura ni roragwo magego kana ni mamunyuku na ruhia ukarora uria ruthiete rukaitwo ni miaka. During our days there was that aspect of trying to assess the age of the lady. Hindi okay assess wonete na igana tudakire kuma 2029 yuni arakinyarira 20 area ina yori ugasi 60 is last ikuhenia kirindi na Jehova kaba uge roughly approximately estimated yakune igana Iwo estimate yo mundu areire 60 kindu 66 ikimutete ne tano senior aja amutete kuyo mundu mekoragwo ahead agirire gukorwo akiringa mori na miaka 5 guthii na hau iguru aja gutwikaga wa muringite na gibawa ate ugite wari cukuru university niki wacereirwo ni kugia mutumia nirukungurukagira mundu guthii uruti kwenda kwa mundu ni jugite na no kurathio na riu na kwari uguo kuma tene kinya na gathembo ucio ni gukwira angiiga itheru thi na mitheko niego ikakiria profile ya hau itura ria gwake akwire ng'ania twathomaga nake rukungurwo mbukiire hana uguo ndakiaga kiria data ni mundu chap ni ngoragwo na raw data data ya twana ni area raw data ni area takwiraiwo chumbika na kiria bidari. You know, some of these terminologies in Mokwado Mudimu Kimenya, when you hear somebody is having raw data, Aroiga, ya Kedio Geriru, Kiria, Bidari, Kana Bidari, Nikedo Pure. Ubuka could dispute raw data, but we want to watch raw data is like an authority. Roger, you know, you are a dangerous Kenyan. I have, my IQ has always been high, and you know it. Yes, Dad. As you age when you now, on a johiria, no ugaga good and yagado. JD. Bare or zine. The older the wine, the sweeter. The sweeter. Na niguo koragwo hiuhite ndurona thimu igioka haha kuma na kuria Naroko kunjiranga ni maraigua kai ujikirite riera-ini ndu nwagire kamutuo kamwira gathemba. You know when you tell somebody to come Jorua ni ukumu prepare nigetha akahota kumenya ciugo irie kwaria onie ni ngikoragwo njungite miario kwenda uri ukande Jorua utakuhenania nginya miaka nginya uria wariko tariu githete utirari kuria PCA na ni kurenda gwako riu ndarwa wale ndirakora nyeni cia Kenya shilling gutiri andu ndirarutire dollars $100 iwe ni $100 uandu a PCA ni meguthie gwika ucenjia magika banking megwika raini ya foreign currency na aya angi kirindi kia ngai icokanĩrĩrio in Kenya shillings iwo na tero uri ukuricinie kumenya kibibiri ni kurari mundu ina ndora ndu munene arakiri kuo munene ndirahakaga maguta by the way no ndijue kani aramenyire ore kumuhaka maguta yeni hari arathi haroka na kiria na US dollars ona kanitha ni macoka mageka kiria bacokanĩrĩria nyeni moinuka icio gutire mundu ungicioya tondu ugithie ku exchange no nginya kumenywo ni kucioima ndu agwikia guoko hau kibaba-ini kiu arute ati akagure mandathi meharati ekunyitirwo hau tagitono orenda kuhaka wa munyoro maguta ni amenya ko gutire ngia miharati you know yani rukungurwo mbukire gaito takire andu kwetu kunene muno na manyoya na kiria na pirate wani ronira wa munyoro
ona hande akimunengera nyeni ndiakimunengera platform-ini haya no ndanamenya twe na niĩ ndigĩkĩenda gwĩka atĩ kwĩhũrĩra ngĩronia tũgĩikũrũkania irĩma cia kũrĩa Gatemu kĩmũcũ rĩu nĩ ngĩũka ona icio gũkomerera ũrarĩ convoy-inĩ ĩni njakĩtie matawa ma mbere mũthenya nacio nguncio ngoro irakuhĩ imenyerwo nja nĩekũimenya gũtirĩ irakuhĩrĩirie ũndũ ũyũ athiaga na mĩcinga ĩrĩ atĩrĩrĩ no thabarĩ rakĩrĩ njega kũu maraiga atĩa nĩ maraiũkie thirikari kana me mwena ũrĩkũ rĩu gũkũ we nĩ ũĩ kuma 30 years ago rĩ ona ndwarĩ anga mũciare rĩ Moigĩ ndokĩte agaita kĩrĩa agaita itingĩ kũrĩa mĩharatĩ moi na it was a by election ya kĩrĩa ya Joe Maina maendeleo. This is the first time people tasted how pilipili tastes in Kenya. Yes. You know, the pilipili remains an of USA balancing the politics of this country. Yes. Tondũ nĩ kũrĩa pilipili ĩrĩa ndũrũte ĩrĩa wĩkĩraga irio-inĩ. Rĩu marenda atĩa kũu? Matirakiuga tũthiĩ kĩrĩa Chapati ndĩgũtinda ĩkĩgarũrania nĩrĩo ĩrutwo ĩ njĩthĩ ndirenda kũgarũra Chapati mena ũru mũingĩ mũno na Chapati nĩ ũĩ ĩngĩaga kũgarũrwo ndĩngĩkĩrĩka wega tutiramenya ũrĩa gũgũikara marenda Chapati ndĩkagarũrwo matirenda ĩgarũrwo nderutwo hana ũguo na nĩ ũĩ mũgambo wa mũingĩ nĩ mũgambo wa Jehova ndiramenya ũrĩa gũgũikara twegeire rũthario-inĩ kwanja rũrĩa wandeheire rwĩna cibungo ndaikĩrĩa mũno yahota kũruga Mary Mother of God ũraruga atĩa Holy Mary Mother of God rĩu ndarutĩirwo ting'ang'a kwa ĩyo yakwa kwanja nĩ wĩkire wega mũno kũu nĩguo ndabatithĩirio way back in 1963 you had a mission the Holy Ghost mission ũraiga Holy Mother of God ciari wa Jesu tugacoka tukoiga mea krupa mea maxima krupa nĩ wĩhia witũ nĩ ithuĩ twĩikirie njogu twĩ mũndũ wanyitirwo na gũkũ mũnyunjuri mũndũ aroka na kĩthĩrĩrĩkio akaingĩra Prado agacoka akaigĩrĩrwo hurumbarũ agateng'erio na andũ no maroiga hallelujah. How do you blame somebody when you do those blunders in your life? atĩ mũndũ aroka na ndege Eni akinya wa kĩrogo akoya Prado aikũrũkio mahara akaigĩrĩrwo agakora pura akĩrĩa hurumbarũ kaigĩrĩrwo hurumbarũ na ithuĩ tũkahũra hĩ tũkiuga ĩyo nĩyo tũkwenda wacoka kũblame mau rĩu mũraria gĩitariano rĩu no nginya uge mea kurupa mea maxima kurupa nĩ wĩhia witũ Jehova tũiguĩre tha ithuĩ ndungata ciaku cia kĩanda-inĩ kĩa maithori tũtikũgarũra Chapati reke yume rĩrĩ ũguo kĩrĩ ũguo rũjaka nĩ wahũthagĩra karaikũ we Forest One kĩrĩti kĩrĩa nĩ ũngĩahotire gũkiuna na mĩtanda mbogo ũtarĩ kĩrĩ ũtarĩ karaikũ ũtehũrĩte squad nginya ũkamenya na nĩ ũikaraga mĩaka 30 ĩtarĩ uma mũtwe ũrumuka nĩ wahutagia ya mbegũ ĩtũrĩkaga ũguo nayo ũgathiĩ ũgatheria kĩongo kĩa mbũri kĩhũ ũkanina gĩothe ũngĩmenyua ũtarĩ na nginya maitho cinaga ini gũcũna thiage gĩcũnaga ini gacũna rĩrĩ rĩngĩ ũgacokia tũkĩrĩa cokia rĩtwa reke tũkũhũrĩre thengio mũno handũ maingĩra haha ndakwama hau ha mea kũrũpa angĩkorwo nĩ tũgathiĩ kũrara Thursday ĩyo no ndĩrenda ndute gĩitariano mea kũrũpa atĩ
Tenewe yako. Mundu araingira kibiriri kia jeshi. Akaigwa gakuona Brando. Atakahutio Lexus. Akahagirwa wheelbarrow-ini. Mukauga haleluya. Ona wetorenda. Umurenda kuruta cabaci. Tare karore. Ndikagarurwo mwana ucio kene yume ogwe hana. Tena muigire. Andu aria mahuthagira karaiko no iwaga ikara miaka igana. That. Shinda mili, shika mita. Shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua. Fika shop chap chap, nunua. Fanta, Coke, Cresta or Sprite. Nano vida austonica polite. Funua flavor ukiflow na utamu. SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111. Siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maradat. Sabano za kucha milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita. Shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua. Funua flavor, funua. BCLB number 0000256. Kameme Classifieds. Agricultural Society of Kenya ni maramwitira monanio moremi maria maretwo Central Kenya National Show tariki 10 nginyagia tariki 13 mweri wa kenda mwaka uyu kuria Kabiro-ini Showground Nyeri kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ ũkothome megie ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na njorua kuma honge itiganĩte makĩria ma 150 ta a ũrĩmi ene iganda ahũri biacara matiganĩte na ingĩ nyingĩ kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana na ikundi cia andũ 10 andũ agima gũthiĩ na igũrũ makarĩhio ciringi 250 na cio ciana irĩhio ciringi 200 arĩa mangĩenda kuonania indo ciao nĩ marorio meyandĩkithie mbere ya tariki 9 mweri wa kenda kũgerera www.ask.co.ke kana email kũrĩ nyeri@ask.co.ke nĩguo kũgũra tigiti cera rũrenda-inĩ www.ask.co.ke nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0701 749 953. Theme ya monanio maya ne promoting climate smart agriculture and trade initiatives for sustainable economic growth. Kameme Classified. Hihi ni undi kuga atia gukorwo ri thini wa network area nene muno Kenya hamwe na Kenya aria angi makiria ma milioni 50 o ni kuga ati no utume na wamukire mbeca mahinda mothe o haria hothe uri ona ningi uri na Safaricom ukoragwo no hoti wa kunyitanira na aria wendete hindi ciothe mari o haria mari ona guo wira ukaruta wega no ugakinyirwo ni maria marahanika ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi umenye maigi megi Safaricom nawe popote ulipo. Haya ndirakiroka wakiri-ini kinyete nigetha tuingire moja kwa moja nginya kuri watho tukinoroke watho tukinore nako na turauga ningi twakingira kwaria gwa Shell ni Shell Advance yes one wiro wa nduthi uguo we dereva wa nduthi ndurathi gwika service nduthi yo yaku tumagira wiro wa Shell Advance X5 one wiro ria mwitaga Kairu ni wiro mwega muno na nduthi yaku nigetha ugaikara ugikulaga engine yo ya nduthi yaku nduga kira service wiro wothe tumira Shell Advance X5 karia Kairu nigetha ukanyihia mathina ma guturaga garage-ini kutumia doza ku change vitu zako za engine name it koguo wase wangu wa nduthi waigera haria Shell ukagura uiro wa Shell Advance ureto AX5 ona utigana ciugo icio ciothe ugagacuba karia ka yellow. Yes. Maridadi Investment Cooperative Society Limited ni makoretwo makihe a Kenya mweke wa kuigithia mbeca ciao wonjore-ini wa import gari cia kwendia cash na gukombanira. We uritaite no wiyandike wira ringi ungigithia na Maridadi Investment Cooperative. Igithia kigina giaku na ni mari kuheaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kuringana na mbeca iria ukuigithia na ihinda riria ukuigithia. Waigithia ukuhana o mundu uri mucara-ini tondu ni mari kuheaga maciaro o mweri. Mahurire thimu kwetukira 0709888222 kana ucere wabici-ini ciao Kiambu Road, Ridgeways, opposite Total Petrol Station. Ririkana Maridadi Motors makoretwo biacara-ini makiria ma miaka 15. Kameme Classifieds.
family yaku ni ya goro na ni irabatara kugia na wikaro kundu developed na serene goko tikungi ni Dekio Beula Estate mugunda urenderio ni Dekio mwena wa Kagundo Road kilomita 3.5 tu kuma main road broti ya Ithaneka maredio 1 million no horo wagereire haha Jumamothi ya tariki 13 September mena site visit nene muno kuria wagura broti muthenya ucio ni ukaheo discount ya shiringi 100 kwina amenities iria ciothe ungienda na ni ready for occupation tiga tu okoroto kigia na mucie oya ikinya wigire waku umuthi book site visit kana kumenya maige hora thimo 0709 327 900 kana email sales@dekio.com. Dekio, buy, build, become. Kameme Classifieds. Kameme Classifieds. We mũrutwo ũrĩkĩtie KCSE na nĩ ũrerirĩria gũthomera ũrigitani. St. Peter's Orthopedic Medical Institute mehaha gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku. Wĩyandĩkithie rĩu ũthomere courses ta caregiving, certificate and diploma in orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, community health, counseling and psychology na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia tũhũrĩre thimũ kũgerera 0795 333 999 o rĩngĩ ni 0795 333 999. Kameme Classifieds. Nĩ thaa thita na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire, tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyihaka na guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Right, Team Master 1. Yes, baby T. Roger nadhani ni Team Master sasa 2. Yes. Officially, Archbishop JJ is Team Master 3. Yes. Anaenda akisukumwa. He's sleeping on his game, No tukiroge geithari. Ni ndi Team Master wa guthi na baby steps. Yes, yes. Ndi sabanagia. No da bado na wango iwadira godamaka. Neke swiri. Neke switi. Wamaka neke switi tamatwire. Ni makitereke ngwire. Neke switi. Ni ndi online ri. Dona Diburu. Ekirete video kundu andu maraina. Ithe kurai na rwimbo ndumo na guko Uptown. Mwana wa Uptown. Dona mena mutumia kuma Kenya. Ndo Diburu na mutumia wake. Swiri. Mutubia. Tawa Jackie Mutabai. Matuvia. Matuvia. Ekihetoka guo. Nonsizi. Kamera ru niwe rahituka. Reu video. Nonsizi. Reu ne kindu thaa 8 na nuthu cio tuko. Niho kaigereirwo. Oka O haria muico-ini. Ucio wa ngui wa Ndirangu. Oyo. Sadi. Thaa 8 cio tuko. Damenya wa Kirumba University student. Yes. Has graduated with a PhD. About the sweetie. Hede urona wa ngui wa Ndirangu niki areka. I had DJ Diburu. Ama mitani DJ Diburu kuna yubo napenda kama ile ya nani. Atonia. Hari DJ. Hari DJ. Dale kuria. Arogamete kana ikarite the swiri. Arogamete hau. Ne hata kurogama. Arakomera metho guo kaina. Ogwetagia ruriku. Ndoja mabel. Dondo. Nera hata kuina eko ha ne aremirwo na ari sawa. Reke gwire. Mbona dada miaka ndio gai sweet. Naya na sio tuko. Naweza explain please teacher. Sikuwa ninasema tena mpaka Sunday. At least ni darire mwaka uyu no ni mugukinya hau. Mwaka uyu ni ndathire out Meru my first one. Tothi Meru mugithi ndire ndathie. Ngithi utuko mugithi wa Meru. To ndire ndathi Meru. Ndiracoka ndirathie uyu wa Gemia ya Shia State UK meet and greet eona mige number 2 number 3 ndirathi Wima. Yes. Number 4 ni guthie Gemia ndirenda munyihie ni guthie Gemia. I'm going to Bahrain, sorry. Yeah. Hey, no ndiramutigire riu ndetekia ndiramunitigeire wira ucio no ndireciretie ni nginya Sunday. Atiriri. Yes ma'am. First of all, yes, sweetie. Baba amukire ngeithi nyingi nyingi.
Shama fans. Ndamukira. Kumako utware the Red Room. Red Room. Kilimani. Ndedo nyite hau Kilimani. Yes. I was also doing K1. Yeah. Them days with Jeff Koinange and the rest. Amazing. Ni thutha tusuhitie kidogo. Tono akiona geromereire o makinya. Good job. Rwa mukire githi nyingi Shama fans. Yes. Aingĩ ndigirikana maretwa. All there, right? No ndigiriganirwo nĩ rĩrĩ. The organizer wa Dumona Mugithi 3.0 etagwo Cecilia aranjĩra ngeithi cia andũ akameme cia Baby Top cia Ngoni wa Thũita cia T-Master inyuothe nĩguo mwambe mwamũkĩre icio nĩ twamũkĩra acio ngene ũrariganĩirwo hĩndĩ ĩyo nĩ thaa cigana hĩndĩ ĩyo nĩ ngeithi iratũmwo thaa cigana una focus on the wrong part bũthũ nĩ ĩrĩ kũriganĩrwo kuma nĩ thaa cigana mumire atiriri rĩu ndakinya harĩ you know you have to support a colleague a friend unon season na MC narĩkirie thaa cigana ku MC mam ndeciria gatutura kĩrĩkia kũina gatutura nĩ inire thaa cigana no guys okay it's like ndeciria kuma 2 in the hour Monday, sherehe. Tuesday ni maandamano. Wednesday, sherehe. Funda. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũka mũingĩ na wito nĩ ciana nĩ igĩthirire na ni juu ya hii ya mwana wetanyiwo mũndũ ekorwo ecoba watu wasifanye siasa na mambo ya sha arĩa othe mendageria ciana citũ bangi marĩkuaga ta kĩndũ gĩtarĩ bata mũtumia agathame gũkũ tatua gũkũ aende kwao tukisikizana ni Kalonzo Musyoka si mtapigia kura tukisikizana Matiang'i mtapigia Kwa nini wewe unahangaisha viongozi wa upinzani? Kila mahali tukienda tunatupiwa tear gas. For education system to function, Ruto must. Uma, weigĩrĩrĩku no shaba. Kanitha irendwo yũrie ciũria nditũ rĩrĩa ateti monekete kũhũndũka nyũmba-inĩ cia ihoero kũmatha ũnyiti mbaru na akũrũ mwena wa Kahawa West marenda thirikari ĩrũngĩrĩrie motungata mũbango-inĩ wa SHA nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega mathita na nĩ cia mĩaraho njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Rĩrĩ atongoria a kĩũteti maronekana kũhũndũka nyũmba-inĩ cia ihoero marĩ na itanya rĩa kuha mũingĩ gũkamathura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Kanitha ĩrendwo yũrie ciũria nditũ cia ũrĩa atongoria magateithũra mũingĩ kuma kũrĩ mĩtangĩko ĩrĩa ĩmatũngĩte ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Kelvin Kimaro. Iraitana nĩ rĩkĩtio kũrĩ kanitha gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtetera Mũkenya na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũratungatĩrwo na njĩra ĩgwete nĩ thirikari na njĩra ya kũũria ciũria iria ibatiĩ gũteithia bũrũri gũthiĩ na mbere. Pia kanisa ni sehemu ya kuleta accountability. Tukiwa watu wa kanisa tukue pia na sauti ambayo tutaambia watu pale nje waendeshe mambo sawa sawa na vile inatakikana. So leadership and church are also those. Na kama kanisa na viongozi wa kweli lazima tufundishe na pia wananchi ujue tofauti ya bei ya kitu na dhamana ya kitu, kwa sababu ni confuse hayo mambo mawili basi tutapoteza network. Ona wa Kenya magĩthingatwo gũcagũraga atongoria makinyanĩirie ikĩro ithenya-inĩ rĩa gũcagũraga atongoria maramahe mbeca nini na thutha ũcio kũmatiganĩria na kũmatigana ciĩranĩro theri. Tusiuze haki yetu kwa sababu tumeletewa pesa. Tusi compromise tuingie katika ufisadi, watu wakose maendeleo kwa sababu tumeona bei ya vitu. So that we must differentiate between the price and the value of things. Na hiyo itakuwa muhimu sana. Na tukishajua hiyo tutapigana na ufisadi, tutapigana na uongozi mbaya. Handũ-inĩ ha kameme kayũka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Makumi ma atumia akũrũ gĩcagi-inĩ gĩa Soweto Kahawa West gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi marenda thirikari ĩgacĩrithie mũtaratara wa ũrigitani wa SHA
makiuga o nĩ amwe a Kenya arĩa maratangĩka na motungata macio ona thengia yao gũkorwo meyandĩkithĩtie marĩtio thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa irio o hamwe na indo cia mahũthĩro ma kĩmũthingi kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe ta ũrĩa DM Mwaganu wa Gacara araithĩrania. Na nĩtwarĩa ona nĩtwainũka na mũtu na indo ingĩ mũndũ ũkoragĩrwo mũthirangĩrarĩra. Nĩ mũhwa wa gĩkundi kĩa atimia akũrũ kuma gĩcagi-inĩ gĩa Soweto Kahawa West gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi arĩa mararaha ũteithio ũrĩa marĩkĩtie kwamũkĩra wa irio na indo ingĩ cia mahũthĩro ma kĩmũthingi kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩũĩkaine ta Mugambi Ndirangu Foundation. Njeri njikara gũkũ Soweto ndakena tondũ ndiĩ ndona ũguo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũthurana. Tagwo Milka Muthoni Maina tuma na program ya andũ akũrũ na nĩtwasavu andũ 114. Chakula imesaidia kwa sababu kuna ungumu wa maisha. Kuna mtu alikuwa anatoka hapa aende akalale jaju ajui ataenda kukula nini, kwa sababu hii kijiji kupata biashara kuna kuanga shida juu hakuna mabarabara ya lami, kuna watu wanakomboa, tunafanyanga biashara sisi wenyewe kwa wenyewe. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo ya mwanya akũrũ aya arĩa aingĩ matakoretwo na matanya ma gũthima matonyo mangĩ merũ ĩya wao nĩ ũndũ wa gũthiogonywo nĩ ũkũrũ. Ningĩ nĩ marageire na ihinda rĩa gũthũrimwo na kũrigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte gũtarĩ marĩhi o mothe, makĩhoya thirikari ĩkĩrĩra makĩria kũgacĩrithia itumĩro cia gũthĩngĩcĩra ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ. Twamũkĩra matungata ma gũthimwo pressure na cukari wa Beth. Service ĩyo nĩ yatũkenia mũno na nĩ mwatũririkana njĩra nene. Andũ arĩa matũteithĩtie nĩ andũ a wendi mwega ma NGOs nĩo moka rĩngĩ magatwĩra nĩ megũtũhe ndawa, nĩ megũtwĩka atĩ megũtũthima maitho. Acio nĩ atuonete mũno gĩcagi gĩkĩ. Serikali ninasema ituletee matibabu kwa wingi na alafu tukue na ukweli ati ukijiandikisha kwa SHA utasaidiwa juu kwa hii kijiji tuko chini sana. Tũgena matũrore mũno tũtanyĩru ndorete mĩaka 70 ndĩ cukari ndĩ pressure. Thirikari tũkwenda ĩke maũndũ tondũ nĩriganĩirwo nĩ icio. Ũyũ nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩu kĩa Mugambi Ndirangu Foundation akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo. Tuna mission is the mission for the elderly. Andũ aitũ a Soweto nĩ matiganĩirio mũno in terms of development. Andũ aitũ akũrũ nĩ matiganĩirio, tirĩ ona irio aciari aitũ na cũcũ aitũ na andũ a Soweto na Kahawa aingĩ amona me bedridden nĩ matirahota kuma thigota ku access universal health care. Koguo nĩ ngũhoya thirikari na atongoria aitũ korwo makĩinvest mũno na thĩinĩ wa health, even at which politics at the worst. Maũndũ ma health matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩpoliticizwo na matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩthakwo namo, na maũndũ ma gĩthomo bado matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩthakwo namo na matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩpoliticizwo. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Nĩ ngatho Mwaganu wa Gacara. Gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 kĩa ene kandarathi a waki wa barabara icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩkĩtie gũcokereria wĩra-inĩ wa gwaka tabarĩra cia barabara, moroto arĩ kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui gũkũ bũrũri-inĩ. Richard Mugo nake nĩwe ũratarĩria makĩria. Nĩ ndeto itarĩirio nĩ mũmbunge wa Ndia nĩwe George Kariuki na ũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩbotorete gũtigĩrĩra waki wa barabara cionde gũkũ bũrũri-inĩ nĩ warĩka. Kũhĩtũkĩra mũbango wa securitization ya mbeca cia fuel levy nĩrĩa twĩtaga RMLF, nĩ tuonete mbeca njiganu cia gũcokia contractors wĩra na nĩ marĩhĩtwo phase 1 na makarĩhwo phase 2 na rĩu aingĩ ao nĩ macokete wĩra ta 90% nĩ macokete wĩra na makambĩrĩria gũthondeka barabara icio thĩinĩ wa bũrũri. Mũmbunge George Kariuki na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui mbunge-inĩ ya kĩbũrũri akĩaria mwena wa Kĩanũ Ndia, ningĩ augĩte thirikari nĩ igĩte keberi-inĩ makĩria ma ciringi bilioni 1 kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũthondeka barabara itiganĩte gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia. Twĩna barabara tũrathondekerwo nĩ thirikari ya kuma kwa Jesi gũthiĩ Ngũgũ-inĩ gũthiĩ Kĩanũ na kuma Kĩania gũthiĩ Kĩaragana gũthiĩ nginya Kaharo na tũhetwo bilioni 1 na milioni 600 cia gũthondeka barabara icio, na barabara icio nĩ hĩndĩ cireko contracting. Ibinda-inĩ o rĩu nĩongerere kuga atĩ ona tabarĩra cia ũtambia wa thitima matũũra-inĩ matiganĩte Ndia no ũkorwo ũkĩthio na mbere. Twĩna thitima cia itũũra rĩa Njũmbĩ gũkũ Kĩanũ rĩrĩa rĩna aikari kana mĩciĩ 174. Mĩciĩ ĩyo nĩ twethete milioni 7 hakuhĩ milioni 8 cia gũthondeka thitima itũũra rĩu.
maundu macio turekirwo ni thirikari tondu ina wendi wa kwambararia miturire ya andu aitu. Ngiribotera Kameme kayu ka muingi Kirinyaga, ritwa riakwa ni Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo. Nĩngũcokereria na mohoro mangĩ wona cihanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Thank you so much Wangui wa Ndirango. Nĩ ũgũthiĩ ũgĩtindĩkaga. Nĩ tũtwarĩte wega. No ngamũigua ndabacia. Aca ndũbacĩtie. Wathi wega mũno. Mũrutwo ũrĩa ndĩrona ũtandĩte wega nĩ ũĩ na kamera. Nĩkĩ akaswiti? Switi twĩre tondũ kĩeka. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Mũthuri wa Kĩrũba aka Baby Tubes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Thank you so much. Good afternoon. Shedete wega thaa thita na ndagĩka 18. Nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na ningetwo Tea Master Chef Gathemba. Ũmũthĩ wakiri hamwe na producer nĩ mathondekire ciũria. Na wakiri Burwa Mashua atuhe kĩũria gĩa Sakaja impeachment attempt. Nake wakiri Harrison Kinyanjui atuhe kĩũria kĩa Mandera governor, Jubaland forces in Mandera. Ucio nĩ wakiri Harrison ũtuheire kĩũria kĩu, nake mũndũ gwĩtwo Kagucia Mheshimiwa atuhe president leadership style, na mawakiri aitũ me haha atũthondekere harĩa Tea Master na ihenya. Thank you. Hamwe na Stacy, or of course, nake producer witũ Abu atuhe